Tũgĩthathaũra magathĩti. Katodhie turore maria megatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ thaa ici ũguo nĩ thinacara na nuthu nĩ mũthenya wa Jumatatũ nĩ mweri 10 mweri-inĩ wa Novemba ngĩmũrĩka marĩa mahetwo ũritũ ngathĩti-inĩ ithatũ iria ndĩ nacio rũcinĩ rwa ũmũthĩ na rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya The Standard o ũndũ ũmwe na ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ici nĩ na rũgano rũthiĩte ta rũkũhana na nĩ maũndũ ũrĩa makoretwo makĩhanĩka gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika ya irathĩro. No ngathĩti ya Daily Nation ĩkĩrora maũndũ maya ĩkamũrĩka ũrĩa Kenya erĩ arĩa maranyitĩtwo na makahingĩrwo bũrũri wa Uganda maracokire gũtuĩka nĩ marekererio hau. Museveni caved in. Nĩũkũririkana thirikari ya Yoweri Museveni nĩ akoretwo ĩkiuga atĩ ndĩoĩ andũ aya tu manyitĩte ndeto ĩno nginya ĩgathiĩ igoti-inĩ inene kũrĩa bũrũri wa Uganda, thirikari ĩgakana. No rĩu Museveni nĩ aracokire gũkana, araria na kwegana atĩ nĩo marakoretwo manyitĩte andũ aya, no aracokire kuga marekererio, atĩ andũ aya maratwarĩte ngũĩ bũrũri-inĩ wa Uganda, atĩ nĩ aroigĩte maigwo fridge nĩ kuga kũhamwo na kũnyamario. Nĩ aroigĩte maigwo fridge thikũ cigana ũna, na ngathĩti ĩno ĩroiga gĩtũmi kĩa Museveni gũtuĩka atĩ thutha wa thirikari yake gũkana nĩ aretĩkĩrire andũ aya marekererio na macoke mũciĩ-inĩ, macokire mũthenya wa Saturday. Nĩkĩo kũrathiĩte na mbere ngathĩti-inĩ ĩroiga thinĩkĩrĩrio cia UN na no kũrĩ na ndeto atĩ mũndũ ũmwe ũrateithĩrĩria maũndũ maya mothe nĩ Uhuru Kenyatta, nga nĩ ahũrĩte thimũ na akĩthaithana nĩgetha andũ aya macoke gũtuĩka nĩ marekio. No kĩrĩa kĩna kĩeha nĩ atĩ andũ aya nĩ maigwo mahinda macio mothe, thirikari ya Kenya ĩkĩoneka gĩtarĩ na wendi mũnene kana wĩrutĩri mũnene wa kwenda magĩcoke mũciĩ. Ngathĩti ya The Standard nayo ĩkamũrĩka ndeto ĩno, no ngathĩti ĩno ĩroiga Trinity of Terror, ũtatũ wa mũnyamaranio ikahura bisa president wa Tanzania etagwo Samia Hassan, ikahura wa Uganda Yoweri Museveni na president wa bũrũri wa Kenya William Ruto. Eroiga aya nĩ president atatũ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika nĩ matuĩkĩte anyamarania. Maũndũ marĩa maronekanire kũrĩa Tanzania, maũndũ ma andũ kũnyitwo mĩgwate, maũndũ ma njũragano no merĩga kuonekana gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Actually maũndũ ma andũ kũnyitwo mĩgwate nĩ maũndũ magagĩtie andũ gũkũ Kenya, nĩ kũrĩa andũ manyitirwo mĩgwate nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ andũ aya matirĩ monekana, na kũrĩa Uganda maũndũ maya nĩ magĩtũire gĩtarũ gĩkĩ kĩa Africa, East Africa no gũthũkera thũka andũ no kũnyamario maranyamario, na maũndũ maya mothe maroneka magĩtwarithio na mbere nĩ thirikari. President aya othe nĩ andũ maroneka makĩenda gũthiĩ na mbere na kũhotomia ihoto cia mũingĩ wa mabũrũri maya matatũ, na ngũciatwo mabũrũri maya matatũ nginya ũngĩgĩthiĩ nja hanini tu gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Eastern Africa no gũkora maũndũ maya no marathiĩ na mbere. Nĩkĩo ngathĩti ya The Standard ĩroiga Trinity of Terror. Ngathĩti People Day ngathĩti nĩ kũmũrĩkĩra mũrĩka bũrũri wa Kenya na ĩkarora maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere na gũcenjia o rĩrĩ tũrorete ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Ngathĩti rĩroraria ũhoro wa regional shifts ahead of 2027 days, na ĩgacoka ĩkarora maũndũ ũrĩa mahana o icigo itiganĩte cia bũrũri wa Kenya. Western kũratuĩka nĩ kũroneka maũndũ marahota gũkorwo me mega, andũ a Western nĩ mambĩrĩirie kwaria mĩario ya gũcokanĩrĩra. Kwa ngathĩti ĩno ĩroiga Western nĩ mararia ndeto cia gũcokanĩrĩra, mahota gũcokanĩrĩra mũthia mahota gũkanaria me mũgambo ũmwe. Kĩrĩma tutire turamenya wega kũrĩa tũrĩ, kĩrĩma twĩna ngucanio citũ cia thĩinĩ o hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ turamenya wega njĩra nĩ ĩrĩkũ tũgũthiĩ. Mwena wa Rift Valley aya nĩ maikarĩte moĩ kũrĩa marĩ, nĩ moĩ me hamwe na President William Ruto. Ukambani aya nĩ andũ marathiĩ na mbere na kuohwo, no maroihwo nĩgetha makorwo either magĩthiĩ na mbere gũikara mũng'ethanĩro-inĩ kana hihi makĩrore mwena wa gĩthirikari. The Coast ngathĩti ĩno roiga atĩ ĩno nĩ ta swing, gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩngĩikia kura o mwena ũrĩa mangĩũka gwĩciria kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya wega, no marĩmenya kũrĩa marĩkĩrora. Nyanza nayo nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa Raila Odinga, Nyanza nĩ ĩratigirwo handũ ĩtukanĩirwo, koguo Nyanza magomano-inĩ ma njĩra. Ngathĩti nĩ ĩrarora maũndũ maya mothe megiĩ ithurano icio cia mwaka wa 2027. Ngwambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, na ngathĩti nĩ ĩratarĩria ũrĩa President Yoweri Museveni wa Uganda ararĩtie na njĩra ya kwegana, akiuga ũrĩa marahamĩte a Kenya erĩ arĩa marahingĩrĩtwo kambĩ-inĩ ya kĩjeshi kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda. No Museveni akĩaria mĩario no he ũndũ ũmwe arekĩte atekũmenya. Museveni nĩ kũhũra arahũrĩte mũhũri ũhoro wa President ahami a Afrika ĩno ya irathĩro. Museveni araririe ona thakame ya makiri ma andũ arĩa moragĩtwo bũrũri wa Tanzania ĩtaniarĩte na kuo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Mahũa tũbũri-inĩ twa magana ma mumo ciana nini Gen Zs arĩa moragirwo hĩndĩ ĩrĩa moimĩrĩte kuga mathikĩrĩrio nĩ thirikari ya Kenya. Mahũa macio na matihohete, koguo Museveni no mũhũri arekagĩra maũndũ nĩ mathiĩte na mbere na gũthũka gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Africa. East Africa arĩ wĩna ma president mahana ta marĩa marĩ Rũraya mĩaka-inĩ ya 1930s, na ngathĩti-inĩ ũragweta East Africa ihana ta ũrĩa Rũraya arĩ hĩndĩ ĩrĩa yarĩ na Adolf Hitler, hĩndĩ ĩrĩa yarĩ na mũndũ wetagwo Benito Mussolini, na hĩndĩ ĩrĩa yarĩ na mũndũ wetagwo Ion Antonescu arĩ mũgũrũki wathanaga kũrĩa Romania hĩndĩ ya mbara ya kerĩ ya thĩ yothe. Ngathĩti ĩno ĩroiga East Africa twĩna Trinity of Terror, ũtatũ wa ũnyamarania. Reke tũingĩre ndeto ĩno wega kahora.
gutire mundu toyo ria gukoretwo gugirie bururi na mbere bururi wa Tanzania. Maandamano no tuge ni mareketie guthira bururi wa Tanzania, no thogora wa Samia Suluhu guikarira gite ngatheti ni roria thogora uyu ni uriku, ni thogora wa thakame, ni thogora munene muno. Thogora wa thakame ya makirima andu aria moragitwo guku Tanzania, riboti iroiga no gukorwo andu ta 5,000 ni moragirwo bururi wa Tanzania, na ati manginyiha muno andu aria moragirwo bururi uyu wa Tanganyika matinyiheire andu 3,000. Riboti ni ikoretwo ikiuga andu aya ni makiria ma 1,000. Riboti ingi ikoiga ni andu ingi ta 5,000, ingi ikoiga ona manginyiha ti andu manyiheire 3,000. Andu 3,000 guthinjwo ni kiundu gia kiha muno. Tanzania twirire kionereria kiega kia ukindiriku na thayo gutire gwakorwo na maundu maria tuonete no muthenya wa muthi. Tanzania ni cenjetie, na ona gutwika andu a Tanzania ni makirite, matikirite toria marakirite ni undu wa thayo. Andu a Tanzania makirite ni undu wa guoya, ona matigukira makirite Tanzania kuratwika ni gukirio makiritio na magacoka gukorwo mahana andu mathuthaneirwo. President Samia Suluhu muthenya wa Jumamothi hituku ni acokire kwaniriro akirwo ni ahotana ithurano iria andu othe moigite ti githurano hindi one gwatwikaga ati ni Samia Suluhu urarugama gucindana na kiruru giake niwe wiki wari kiharo tondu ni arikitie kweheria andu aria othe onaga no makorwo makimurehera ucindani. Na giki kiundu gikahanana na gicambo Suluhu tondu aroigaga araheirwo kura hakuhi ciothe. Uririkane hari andu milioni 36 aria meandikithite ta aikia a kura. Samia Suluhu anacoka gutwika ati arageire kura milioni 31 kana 98% ya kura iria ciothe iraikitio hari ite cia ubunge iria ciekuria Tanzania na ite 272 kiama giake gia CCM kiratwika ati no ite igire tu kiratigirie kirahatire ite ciothe hari ite icio ndoiga cia ubunge 272 kiama gike gia Samia Suluhu kiracokire gutwika ati ni kihata ciothe ite 270 kuu ni kuga ati gutire mung'ethaniro tondu no MPs eri mangigikorwo makioneka matari a kiama giake. Uguo ni kuga maundu maria mothe Suluhu angenda makorwo magiko ni marigikikaga tondu andu aya aingi ni aria mokaga kuina gitiro gia kuga thirikari iki uria ikwenda maundu maya no monekanite bururi wa Kenya. Samia riu ne gukiane kwanikitwo wega mbere gwatwikaga ni mundu mwega, no riu ni anikitwo akonanio ni mundu hana ati ngatheti no raiga ni mask unoritwo nigetha tumuone wega na tumuone na biceria yama miaka-ini mingi. Samia aratwire twite ni mutongoria mukindire kuona ni aragwo ati no kurehe ugaruruku wa bata Tanzania. Okire na ngene yeheretie mikana meritu yakiritwo ni uria wari mbere yake John Magufuli. Hindi yo nginya nyumba cia mohoro ni ciakirirwo mikana, agioka akiheria mikana yo. Hindi yo ni kwari na maundu maria mekirirwo ta mikana kuria huria siasa, agicoka akiheria mikana yo yothe na andu hindi yo othe ni macokire kumugathiriria muno, ona andu makihanyuka kuga Tanzania iria tuire yarirwo mithingi miega ni Julius Nyerere. Andu magihanyuka kuga ati Tanzania yo ya tene ni yacoka. No mundu muru ndehithaga muno. Samia ni acokete kwiyonania wega ni mundu muthemba uriku. Anabangire githurano gitariho, arambite kweheria ng'ethaniri yake othe muno na gwathuka koigaca andu a Tanzania matingika maandamano ni mamwendete, ati aria mekithitie maandamano na aria matumite kugia na mwanangiko bururi wa Tanzania ni andu a kuma nja wa bururi uyu, na ni akoretwo na mugururio munene wa gwethana na andu aya areciria ni akuma nja wa bururi wa Tanzania aria areciria ati nio manarehete maundu maya ma mirurungano. No ni andu ariku aya aroiga mamwendete, ni andu ariku mangikwenda ugithi na mbere na gutwarithia ciiko cia njuragano na maundu maria makoretwo magithie na mbere bururi wa Tanzania, maundu ma andu kunyitwo migwate. No kiundu giki gia Tanzania ngatheti ni raiga ni kirehete woira utari wa kuhithika ati East Africa maundu ni mathiete na mbere na guthuka, na maundu ni mathukite na magathuka na njira nene muno, tondu maundu maya mekitwo Tanzania maya ni maundu tuonete magiko bururi wa Kenya na Uganda. Ndungiuga maundu maya matirathie na mbere, maundu ma wendia wa guoya na uhami wa andu maya ni maundu makoretwo magithie na mbere nginya bururi wa Tanzania. Mabũrũri maya matatu ndagweta Kenya, Uganda, Tanzania kunatwika ati riu ni makoretwo magika maundu onoko na mikora ya wendia wa ndawa cia kulevya ndiratengerio toria andu aria marorota mahitia ma githirikari makoretwo magitengerio mabũrũri maya matatu. Ona gabokoro we mwendia wa ndawa cia kulevya gukorwo we mundu wa kurota thirikari we no orono we na mahitia no gacoka ugeko maundu mahana ma unyamu. Kenya, Tanzania na Uganda mbere manari mabũrũri ma kunyitanira maundu-ini ma maendeleo, na nikio twarehete ngwataniro ya mabũrũri maya ma Afrika irathiro nigetha tuhingure mihaka, nigetha tukorwo tugitwarithia na mbere maundu ma thuguri. No riu ni mabũrũri manyitanire maundu-ini megie uhahami na maundu ma wendia wa guoya na kuhehenja andu, maundu ma unyitani wa migwate na maundu ma njuragano. Na murimu uyu gatherema nginya kundu ta kuria mwena wa Burundi. Riu Burundi mutongoria wa mung'ethaniro witagwo Agathon Rwasa ni ukuririkana ni agiririo kurugama ithurano cia Burundi cia June 5 mwaka uyu. Rwasa agiririo kurugama kuria bururi wa Burundi. Riu kuratwika Burundi ni ta kiama kimwe kirathana, na no ukiuge ona Tanzania
maundu maya no marathie na mbere ona bũrũri wa Uganda maya no maundu maria mathiĩte na mbere ona Kenya maundu ma kuhama mũng'ethanĩro na hĩndĩ mũng'ethanĩro wathie mĩcemanio gũtharĩkĩrwo maundu maya no makoretwo makĩonekana gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Tanzania noguo kũragĩthiĩte o toguo ndagũtarĩria ndeto icio cia Burundi tondu Tundu Lissu ambire kũhingĩrwo na akĩreherwo thitango cia maundu megiĩ kũgarũra thirikari kana maundu megiĩ treason maundu megiĩ ũcogeri wa gĩthirikari. He mũndũ ũngĩ wĩtagwo Luhanga Mpina ũyũ nĩ wa kĩama gĩtagwo ACT Wazalendo nake nĩacokire gũtuĩka atĩ ndekũrũgama ũguo Samia eheria andũ aya othe eciragia no mamũrehere ũcindani akĩrũgama arĩ o wiki nĩwe ũrarĩ wiki kĩharo. Uganda Kizza Besigye nake atũire thero anyitirwo mĩgwate bũrũri-inĩ wa Kenya. Nyita wega atĩ onake anyitirwo mĩgwate bũrũri-inĩ wa Kenya. Gaka nĩ kaũndũ karonania harĩa tũkinyĩte gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Anyitirwo mĩgwate bũrũri-inĩ wa Kenya agĩcoka kũneanwo kũrĩa Uganda. Ũyũ nĩ mũndũ nyamarĩtio na njĩra nene mũno kũrĩa aigĩtwo thero bũrũri-inĩ wa Uganda. Mũrũ nawe wĩtagwo Haji Obeid Lutale onake nĩmũnyite othe marathitangwo na treason. Kenya ona kuo gũtirĩ wega wĩkuo. Gen Z arĩa moragirwo ta nyamũ gĩkĩrĩ kĩũndũ kĩronania dalili kana nĩ dalili njũru mũno iria iratuonia maũndũ no makorwo magĩthũka tũgĩkinya mwaka wa 2027. Ma president maya mothe nĩ kĩndũ kĩmwe. Mĩtugo yao nĩ ĩroneka nĩ mĩtugo ĩmwe no kĩo tangĩigua o no ũmwe agĩkũmithia njũragano iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Tanzania ona gũtirĩ ũrona ta Besigye gũkorwo aigĩtio thero na maũndũ marĩa mothe akoretwo agĩtwarithia ma ũnyamarania. Ma president aya othe atatũ gũtirĩ mũndũ ũrona maũndũ macio me mahĩtia. Ona nĩ kũratuĩka wega atĩ maũndũ marĩa marekĩkire Tanzania no makorwo makĩoneka magĩcokereka Uganda hĩndĩ ĩno megũgĩkorwo magĩka ithurano mweri-inĩ wa Januari na Kenya nayo ĩgũgĩkorwo ĩgĩka ithurano-inĩ thutha-inĩ mwaka wa 2027. Maũndũ maya ma Tanzania gũtirĩ kĩgiria kĩngĩgiria makorwo bado magĩcokereka bũrũri-inĩ wa Kenya. Mũtaramu wa gĩthirikari wĩtagwo Elizabeth Adundu aroiga dictatorships nĩ ithiaga ikagitanĩra. Madictator kana arĩa metagwo koigi materwo nĩ mathiaga makĩgitanagĩra tondũ gĩkĩ no kĩũndũ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na kuonekana. No kĩo thirikari cia gĩtarũ gĩkĩ ona ciũĩ ũhoro wa makiri ma andũ arĩa moragĩtwo Tanzania ona ciũĩ gũtirarĩ na gĩthurano kĩrarĩ kuo Tanzania. Nĩ ũraiguire president ya gĩtarũ gĩkĩ makĩhanyũka kũgathĩrĩria Suluhu. Mareka ũguo hihi nĩgetha Suluhu nake agagĩcoka gũcokia guoko ihinda rĩao rĩakinya. Mũtaramu ũcio aroiga dictatorships nĩ ithiaga ikĩgitanagĩra na no tũgũthiĩ na mbere na ndeto ĩno. Tũrĩ o hau maũndũ-inĩ maya megiĩ ũrĩa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika kĩrathiĩ na mbere. Rĩu kĩmũrĩ ngathĩti ĩno ĩgagĩcoketio kũrĩ President William Ruto thutha wa President wa Uganda Yoweri Museveni kwĩgana ũrĩa marahingĩrĩte a Kenya erĩ. Museveni araragia na redio kuma kũndũ gwĩtagwo Mbale State Road na aroiga atĩ a Kenya aya erĩ maranyitĩtwo nĩ ũndũ wa gũthiĩ mũcemanio wa Bobi Wine na aroiga atĩ marendaga gũthiĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Uganda nĩgetha matũthũre ngũĩ. Aroigaga atĩ nĩ ataaramu a maũndũ marĩa mangĩtwo ma ngũĩ. Museveni nĩ aroigĩte atĩ Bob Njagi o ũndũ ũmwe na Nicholas Oyoo atĩ maigĩtwo fridge thikũ cigana ũna. Fridge haha nĩ kuuga aroigaga atĩ andũ aya erĩ nĩ maratwarithĩirio maũndũ ma mĩnyamaro. Andũ aya nĩ maronetio ruo me bũrũri-inĩ ũyũ wa Uganda gũkũ marahingĩrĩtwo. Oho Museveni nĩ aroigĩte atĩ nĩ kũrĩ atongoria kuma bũrũri-inĩ wa Kenya maramũhũragĩra thimũ makĩmwĩraga ohe Njagi na Oyoo angĩkorwo ndekũmoha amarekererie makĩinũke. Ũyũ nĩ ũndũ ũratuonia wega atĩ thirikari ya President William Ruto nĩ ĩramenyaga wega kũrĩa Njagi na Oyoo mararĩ. No thirikari ĩno ya Kenya nĩ ĩronekaga ndĩreka maũndũ ma gũtũma andũ aya marekio tondũ angĩkorwo nĩ marahũraga thimũ makiugaga andũ aya mohwo kana makĩrekererio, thirikari ya Kenya nĩ ĩngĩrekĩte maũndũ ma gũtigĩrĩra andũ aya matigũkorwo magĩtũngio mĩnyamarĩko ĩrĩa maratũngirio kahinda-inĩ ga thikũ 38. Njagi na Oyoo mathiĩte Uganda kũrĩ Septemba 29 na mathiĩte kũrũmĩrĩra campaign cia Bobi Wine. No kũrĩ October makĩnyitwo nĩ andũ monekaga wega nĩ abithaa a ũgitĩri a thirikari ya Uganda. Njagi me kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JK mũthenya wa Jumamothi. Njagi nĩ aroigĩte atĩ maraigĩtwo nĩ special forces kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda. Aya nĩo maramahingĩrĩte na jeshi ya Uganda ĩtongoragio nĩ mũriũ wa Museveni wĩtagwo Muhoozi Kainerugamba. Kũrĩa Tanzania atongoria mũng'ethanĩro nao no marathiĩ na mbere na kũnyitwo. Deputy Secretary General wa kĩama gĩtagwo Chadema Party wĩtagwo Amani Gorugwa nĩ anyitirwo mũthenya wa iyo mathaa ma kĩroko. Anyitirwo ta mĩgwate oro ũguo na ngari ĩgĩcoka gũthiĩ nake. Anyitirwo kũndũ gwĩtagwo Arusha. Andũ angĩ a Chadema kũratuĩka nĩ manyitĩtwo. Kĩama gĩkĩ gĩa Chadema kũratuĩka atongoria a ngathĩ cia igũrũ no atatũ tu matanyitĩtwo. Acio angĩ othe nĩ manyitĩtwo ihinda-inĩ rĩu. Mũkenya ũretwo Elizabeth Adundu nĩ aroiga ũrĩa arahonokire gĩkuũ hanini tu kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania. Elizabeth athiĩte Tanzania ye mũrori wa ithurano ici irekĩkĩte oro rĩu cia bũrũri wa Tanzania na gũkũ nĩkuo aracokire gũtarĩria kana nĩkuo aracoka gũtarĩria maũndũ marĩa maracokire kũmũkora. Wĩra wa ũrori wa gĩthurano nĩ wĩra Elizabeth anaruta kũrĩa South Africa, anaruta wĩra ũyũ Senegal na akoretwo akĩruta wĩra ũyũ handũ ha kambuni ĩtagwo African Liberal Network. No Elizabeth nĩ aroiga atĩ kũheo marũa ma wĩtĩkĩrĩku nĩgetha ũtuĩke nĩ wetĩkĩrwo kũrora gĩthurano gĩa Tanzania
Tanzania orari undu muritu muno na maratwire methaga permit ici ciana kana marua maya maguthi kurwa githurano gia Tanzania mieri na mieri no thutha-ini ni acokire agikiheo thutha wa kugiginyana muno. Elizabeth ahetwo wira wa kurora ithurano thiini wa ceceni igiri, ceceni imwe itagwo Masaba Primary School, iyo ingi itagwo Ubungo Kisiwani Primary School. Elizabeth aroiga ceceni ici igiri gutiri andu mathiite gwikia kura mathaa ma kiroko na borithi na agents matirire maikarite thi makiriaga geregesha andu matiathiaga gwikia kura no na gutari andu mathiite gwikia kura mekiene ni macokire kuona roria yurite ame yacoka gukinya ceceni-ini ici cia wikia wa kura thaa thita igikinya nyanake nacio ni ciacokire kuhithukira ceceni ino ya wikia wa kura igithokangia mathanduku mothe na ikihurunja maratathi no aroiga gutiri kindu gikiene kiahurunjirwo tondu hindi ino mathaa maya ma thaa thita no andu 15 maimirite gwikia kura na othe aria maimirite gwikia kura mari atumia. Elizabeth hindi ronire ni gukugia ngui atengerire kwa muratawe Mukenya wikaraga kuria Tanzania akinya ati akinyiri oro uguo na thitima hindi igikorwo ni ciarengwo na bururi wothe wa Tanzania ugicoka gutigwo nduma-ini. Internet nayo ni yacokire kurengwo koguo andu a Tanzania mari nduma-ini gutiari thitima na internet nayo igicoka ikirengwo andu aya magikara nduma-ini matekumenya maundu maria marathie na mbere. Hindi ino micinga ni yambiriirie kurira kuratwika gwatukire na gugikia o micinga ikirathukagio gugikagio mikebe na minyamo hana tari mituthuko na maikarite manyitirire marana ngudi matiamanya niki kirathie na mbere. Uririkane ona thimu ndungiahotire kuhura na bado gwake atiri na tia gathi no ciambire na mbere no ciathire na mbere na guikio na roiga ati tondu ni akoragwo na thina wa asthma ni akorirwo ena thina munene muno ni undu wa rĩera rĩrĩ rĩa tia gas. Thitima ati ni ciacokagio oro hanini tu na hindi cio ciacokio makageria gutengera kuona uria kurathie na mbere makirorera session ya Al Jazeera na thikũ ithatũ ciathirire kuhana oro uguo nduma gutari internet na no micinga irathukio. No October 31 ebafu agithamba kuratwika ati micinga ni acokire kurathukirio nyumba ino ari nyumba ino niyo yarathukagirio marithathi na aroiga ni arecire nyumba ino yarathukagirio marithathi tondu ni kwamenyekete he Mukenya kana nyumba ino ni kuri Mukenya kana Akenya maragikara kuo. Ndacokire kuona uru no akorire rithathi nginya nyumba thiini koguo aya ni andu mari ugwati-ini muno ni aria heana uria bũrũri wa Kenya muteithirie gucoka Kenya na uria me barabara magithie kiharo-ini kia ndege makoraga mĩĩrĩ ya andu igwite kũuta ndungu andu marathitwo makarekio barabara-ini. Maundu maya mothe me ngathĩti-ini ino ya The Standard kendithie ngiuka tuthie na mbere na kumurika maria me ngathĩti rucini ruru. Ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti ni ratariria uria kurekekire nigetha Kenya aria maratwire manyititwo migwate kana tuge mahingiritwo ni thirikari ya Uganda macoke gutuika ni marekererio. Bob Jagime na Nicholas Oyo manyitirwo migwate kuri October 1 thĩinĩ wa Starbucks petrol station iri kuria Uganda na moimitio mucemanio wa muingi mucemanio uria mathitwo na guti mucemanio ati wa keheri-ini moimite mucemanio wa muingi uria watongoretio ni mung'ethaniri munene wa Yoweri Museveni witagwo Robert Kyagulanyi aka Bobi Wine manyitirwo kundu gwitagwo Kariro district na magicoka kuhithwo marahithirwo thikũ itanyiheire 38. Ngathĩti ino ni roiga neko igana o mati andu aya maratwire mahingiritwo ni jeshi baraki-ini cia kundu gwitagwo Kasenyi kuria mwena wa Entebbe. Jumamothi nirio andu aya actually marekererio Friday utuku magicoka gukinya goko bũrũri-ini muthenya wa Jumamothi na marekererio. Museveni akoiga niwe waigite manyitwo ati na nowe aracokire kuga marekererio na aregana muno akiuga uria Uganda mari na utungata mwithiranu wa intelligence na Museveni aroigite ati Njagi na Oyo ati ni njorua cia maundu ma maandamano na ni njorua cia maundu maria tungiuga ni maundu ma ngui ni kuga arageria kuga ati maranyititwo nigetha matigakorwo ni megutwara ngui kana matwarite ngui bũrũri-ini wa Uganda. Mbere thirikari yothe ya Uganda nginya ruhonge rwa jeshi ni marakanaga na makoiga ati matioi andu aya ni ariko na matioi kuria mari maroigaga tio mena ndeto na yathire nginya igoti-ini na ikiaga njira. Major Jimmy Obara ni mwaria wa Special Forces kuria bũrũri-ini wa Uganda ni aroiga ni araheanite ndumiriri cia andu aya gukorwo makirekererio kuria anene yake kiundu kirani na nganja ciothe ati baranyititwo ni Special Forces cia bũrũri wa Uganda. No Njagi marekererio atia ngathĩti ĩyo nĩ ĩrageria gũtarĩria na ngathĩti ĩno roiga matinarekererio oro ũguo ti Museveni ũrakirire areciria andũ aya nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrekererio. Andũ aya nĩ gũteithio marateithĩrio nĩ thinĩkĩrĩrio nene cia UN kũratuĩka nĩ ĩrathinĩkagĩrĩria mũno thirikari ya Uganda na kũratuĩka ona hihi thirikari ya Kenya onayo no ĩrarĩ na itemi no mũno haha nĩ UN. Nginya special rapporteur wa UN nĩ arathiĩte nginya kũrĩa Kampala kuga andũ aya no nginya marekererio. Special rapporteur etagwo Mary Loro nĩwe ũkoretwo akĩrora maũndũ megiĩ ihoto cia o mũndũ handũ-inĩ
hakanju ya urumwe wa mabũrũri ĩno ĩtagwo ya UN rũrũ thaa ici ũguo Kenya no ndakĩrĩ icera-inĩ rĩa kĩwĩra na nĩoigĩte atĩ kũrĩ Novemba 3 nĩagĩte mũcemanio na kamĩtĩ ya ihoto cia mũndũ bũrũri-inĩ wa Uganda na hĩndĩ ĩyo nĩarĩtie ũhoro wa Kenya yerĩ gũcoka gũtuĩka nĩ megũrekererio kana nĩendaga marekererio na agĩthiĩ na mbere na gwĩkĩra thinĩkĩrĩrio ici maũndũ ma ihoto cia mũndũ nĩ maũndũ makoretwo magĩthũka mũno mabũrũri maya ma Afrika ĩno ya irathĩro no kamĩtĩ ĩno ya Uganda ihoto cia mũndũ nĩakorirwo ĩkiuga atĩ ndĩrahota kũrũmbũiya ndeto ici cia andũ aya ũrĩa mangĩgĩcoka gũtuĩka nĩ megũteterwo marekererio tondũ kamĩtĩ ĩno yoigaga atĩ maũndũ maya mothe me igoti-inĩ no toguo ndoiga ndeto icio na ciathiĩ igoti-inĩ rĩa Uganda nĩ ciacokire kwaga njĩra ona andũ aya magĩcoka gũtuĩka matirĩ na thirikari ya Uganda atĩ nĩ andũ matoĩkaine wega kũrĩa marĩ no ndeto ici igĩthiĩ na mbere na kũmbũka nĩ kũratuĩka atĩ Njagi nao yo marutirwo kambĩ ya jeshi nĩ kũrwara kambĩ ya jeshi nĩ marwarire na magĩcoka kũrutwo kambĩ ya jeshi nĩ kũrwara na nĩ maratwarĩtwo thibitarĩ ya kĩjeshi kũrĩa maraikarire kahinda ga kiumia kĩmwe marutwo thibitarĩ nĩ macokire gũtwarwo nyũmba nangĩre kana safe house na gũkũ nĩkuo maraigĩtwo nginyagia mũthenya wa gatano ũtukũ hĩndĩ ĩrĩa macokire gũtuĩka nĩ mekũrekererio minister wa maũndũ ma nanja wa bũrũri wa Kenya Musalia Mudavadi nĩahanyũkĩte kuuga atĩ andũ aya mararekererio nĩ ũndũ wa thirikari ya Kenya kũmahang'ĩra na akoiga atĩ Kenya nĩ yatũmĩrire ndũmĩrĩri ĩgiĩ andũ aya gũkũ na manyitĩtwo mĩgwate na ndũmĩrĩri ĩno ya mateta kũrĩ thirikari ya Uganda atĩ yatũmĩtwo nĩ thirikari ya Kenya kũrĩ Oktoba 3 kũhĩtũkĩra barothi wa Kenya kũrĩa Kampala no ningĩ ndeto ĩngĩ nĩroiga atĩ mũndũ ũratũmĩre andũ aya marekererio nĩ Uhuru Kenyatta ndeto nĩroiga Uhuru Kenyatta nĩ araingĩrĩre ndeto ici na arahũra thimũ kũrĩa Uganda ngathĩti ĩno ndĩratereria ndeto ici no ndeto ici nĩ iratarĩrio na ngathĩti ĩno ĩrahutie koiga atĩ Uhuru Kenyatta nĩ taraingĩrĩire maũndũ maya mothe na gĩkĩ nĩkĩo kĩhumo kĩa andũ aya gũcoka gũtuĩka nĩ mekũrekererio Njagi nao yo marekereirio ũtukũ wa mũthenya wa Friday ũtukũ wa Juma magĩcoka gũkinya JKIA mũthenya wa Jumamothi mathaa ma mĩaraho marekereirio ũtukũ nĩ kũratuĩka atĩ marekio nĩ matwarirwo nĩ jeshi magĩtwarwo nginya bũrũri-inĩ wa Kenya kũrĩa Kampala barothi mwenyewe wa Kenya kũrĩa Uganda etagwo Josh Maangi o ũndũ ũmwe na military attached bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya mũthenya ũyũ ũngĩ nĩo mamoire makĩmarehe o wenyewe nginya mũhaka-inĩ wa Kenya na Uganda kũrĩa mwena wa Busia na makinyio Busia macokire kũneanwo kũrĩ county commissioner wa Busia hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Njagi nao yo mahotire kũhũrĩra andũ a family yao thimũ kũmera nĩ marekererio ĩno nĩ family ĩratũire na kĩmako na kĩrĩro kĩnene mũno matoĩ andũ ao kana marĩ o muoyo ihinda-inĩ rĩu Akenya erĩ nao maranyitĩtwo kũrĩ bũrũri wa Tanzania nĩ maratarĩria mĩnyamaro ĩrĩa maratũngirio me bũrũri-inĩ ũyũ wa ũgeni aya nĩ andũ manyitĩtwo makĩregwo atĩ nĩo marabangĩte maandamano maya mararĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Tanzania no aya ti andũ mararĩ oro ũguo nĩ andũ mathiĩte biacara andũ matũire bũrũri-inĩ wa Tanzania mahũraga biacara andũ mena maratathi no ro rĩmwe maracoka gũtuĩka atĩ nĩ megũgĩkorwo makĩrorerio mang'ũrĩ marĩa mena thirikari ya Tanzania makĩaria matekwenda kũgwetwo marĩtwa nĩ maroiga maranyitĩtwo gũtarĩ mahĩtia marekĩte mena maratathi marĩa magĩrĩire na atĩ maroiga maranyitirwo tu no gĩtũmi gĩa gũkorwo atĩ nĩ moimĩte bũrũri wa Kenya maandamano ma Tanzania mambĩrĩirie Oktoba 29 mũthenya ũrĩa mekaga gĩthurano mũkenya ũyũ ũmwe nĩ mũhũri wa biacara arauga we nĩ kũinũkainũkaga no nĩ kwarĩ na nyambo nyingĩ mũno iria ciigĩtwo nĩ jeshi gũtiarĩ betũrũ koguo petrol station ciothe ciarĩ hinge ũguo ngari barabara gũtiarĩ ndũngĩahotire gũthiĩ na taxi gũtiarĩ internet ona taxi ici cia gũthiĩ na internet ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gũciĩtia nĩ mĩtambo ririkana ĩyo yothe nĩ yarĩ mũhorie na thĩna ũrĩa warĩ ko kũratuĩka kĩrĩa kĩhotaga gũthiĩ no nduthi kana hihi tuk-tuk icio nocio ciarĩ na betũrũ ya gũkuana koguo we akĩoirio gatuthi nĩgetha agerie gũthiĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege arũgamio nĩ jeshi nĩ etirio passport yake na akĩneana passport yake thutha wa ithaa rĩmwe nĩ etirio thimũ ĩgĩthũrimwo no thimũ agĩcoka gũcokerio no ro hĩndĩ ĩyo borithi magĩũka na borithi mokire atĩ mena mbũgĩ makĩmũnyita makĩmwĩkĩra ngari na mamwĩkĩra ngari makĩmuoha maitho magĩthiĩ nake haha nĩho maũndũ macokire gũthũkĩra biũ mũndũ ũyũ nĩ aroiga nĩ ambĩrĩirie kwagagio tarĩ mwĩkinayo na maratathi make hĩndĩ ĩrĩa monekaga wega me sawa na nĩ oragio atĩ arenda kuma bũrũri wa Tanzania nĩkĩ akera andũ niĩ ndĩ mũhũri wa biacara yakwa gũkũ nĩ kũrĩka ĩrĩkĩte nĩ gũcokaga na mũciĩ no akonwo atĩ tarĩ kũhenania arahenania akanyamario tarĩ gĩtoi atĩ eragwo kũinũka nĩ kũra ekũraga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekĩte magero bũrũri-inĩ wa Tanzania agĩtwarwo nginya borithi na agĩcoka gũikio thero gũkũ nĩ kwambĩrĩirie kũhũrwo mbara nditũ biũ na ndaramenya wega arahũrwo mbara nĩkĩ ndaramenya nĩkĩ arorio na kũratuĩka mbara yatigithio nĩguo merirwo atĩ nĩ marabangĩte maandamano kũrĩa Tanzania atĩ na nĩkĩo mekũgeragia kũra kuma Tanzania magĩcoka bũrũri-inĩ wa Kenya kuma hau mambĩrĩirie gũthamio na njera ũkarutwo njera ĩno ũgatwarwo ĩngĩ mũndũ ũyũ nĩ aroiga hĩndĩ ĩno me thero maandamano no mathiaga na mbere na makinyaga handũ makona kaĩ mũtũrĩre wao wĩ hatĩka-inĩ monaga nginya mangĩkinya handũ moragwo guoya wake nĩ aroiga nĩ wacokire kũneneha mũno tondũ therwe maikirio thero marĩ na andũ marĩ na nguraro cia rithathi andũ marathĩtwo maikirio thero hamwe nao aya nĩ andũ marĩ
mĩarathe andũ mena nguraro andũ arwaru angĩona ndoĩ kana arĩga ndoĩ kana nĩ makĩhonire kana nĩ mekona tondũ na metherwo andũ aya no mathiaga na mbere na gũita thakame na borithi matiendaga kũmenya kana andũ aya me hatĩka-inĩ. Irio maheagwo o tũirio tũnini twa kũiga muoyo maheagwo rita rĩmwe mũthenya 24 hours ũtarĩ ũraheo irio na hĩndĩ ĩrĩa waheo na tirio cia kũhũna na aroiga atĩ thero icio andũ arĩa angĩ onire nĩ a Kenya no nĩ acokire kuona andũ anini moimĩte bũrũri wa Malawi na angĩ anini moimĩte bũrũri wa Burundi atĩ thero cia Tanzania andũ arĩa maihũrĩte kũu andũ arĩa maingĩhĩire thero icio nĩ andũ a bũrũri wa Kenya nĩo mahingĩrĩtwo kũrĩa Tanzania. No aroiga kĩũndũ kĩrĩa kĩamũmakire nĩ atĩ ona ciana nini no ciĩkĩtio thero ĩno yake ndĩkorĩ na ciana na mwana ũrĩa mũnyinyi warĩ wa mĩaka 11. Rĩu mũndũ ũyũ nĩ aroiga biacara ya Tanzania nĩ arĩkania nayo ndangĩenda gwĩciria maũndũ marĩa angĩcoka gũtuĩka no atũngane namo. Hussein Khalid was the CEO wa Voco Africa nĩ aroiga atĩ gĩkundi gĩake no kĩrathiĩ na mbere na kwamũkĩra ndeto cia kũmakania na agacoka koiga Kenya nĩ matũngĩtio mĩnyamaro ĩtarahota kwario wega kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania. Kenya marĩ ona ruo bũrũri-inĩ wa Tanzania. Thirikari ya Kenya nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩka maũndũ ma kũgitĩra Kenya tondũ Akenya ruo rũrĩa matũngĩtio nĩ ruo rũtarĩ ruonekana. Akenya aya rũgano rwao rũheanĩtwo kũratuĩka atĩ marahingĩrĩtwo borithi station ĩtagwo Oyster Bay Police Station ĩkoragwo kũrĩa Dar es Salaam. Ũcio ũngĩ nake nĩ aroiga onake maũndũ marĩa aragereirio onake akoretwo mũhũri wa biacara actually nĩ mũndũ mũthomu ũkoretwo akĩruta wĩra kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania nake nĩ aroiga ũrĩa gwathire agĩcoka gwĩkora nĩ ahingĩrwo na gũcoka kũnyamario reke nginyi hau maũndũ macio mothe na maraheanwo nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ nĩguo kũrĩ aya nĩ ndĩroka gũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ nĩgetha ũtige o kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe nĩgetha ũmenyanie niĩ Ngai na ndĩnyihanyihagĩrwo ta mũndũ nĩ ciugo njega cia kwambĩrĩria nacio kiumia gĩkĩ atĩ Ngai arakwĩra nĩ njũkĩte mabataro maku nĩ ndĩmoĩ nĩ ndĩroka gũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ. Yes. Ndakũrio mũndũ gaimeni Yeah. By the way, yeah, no, yes, Amen. Ni ndio gũrũgaga. Ni ũkoiga nĩ ndamũkĩra maũndũ macio. Yes. Kwerwo atia coconut. Kwagĩrĩte mũno. Ni ndĩ mũkenu. Yes, Ngai nĩ amenyereire. Ndona wĩ mũmenyerere na nĩ ndacokeria Ngai ngatho. Yes. Kũranwo weekend yothe na kuonana na ndĩrona wĩna kaũru. Ũndũ ũcio no wakũrahĩra Ngai. Yes, ndona Jeremy. Na Jeremy ho nĩ changral yongereirwo no yongererwo na ngundi na ndirakĩona kĩrĩ nyongerere ngĩthiĩ turi-inĩ ciarĩa hia kana nĩ kĩogotho ngundi imbe Jeremy tumane kĩkĩni kĩimbe nĩ koguo ndĩrona wĩna kaũru na nĩ njũĩ kwanyu no kwega gwitũ nĩ kwega na ndĩrarehire mũthuri ũmwe gwĩtwo etagwo Samson Karau mũrehe kũ already muonie kuu kĩrĩa athomagira gũkũ University of Nairobi 20 class of 2015 nĩguo umire mũthuri ũcio rĩ ekaga kothi itarĩ ndaigua ekaga kĩ geospatial engineering ekaga atĩa kagĩra ha American wing acio mekaga atĩa atĩ no ũthiĩ ũrĩme ũkenja waru kwa mweri nĩguo aya gatonye atĩ nginya no wĩirige njata Amerika ndĩgekwo atĩa ndĩkaiwo ndĩgatahwo nĩ arĩa megwatagĩra mĩgũnda ndirĩ ndaigua kothi ta ĩyo rĩu arokĩte ũreka atĩa gaciĩ ndũĩ njĩra mweri endaga ũgakuhĩrĩria atĩ harĩa hehehago mũno nĩhanga ũgĩka coordinate ũguo na mapping na kĩ imagery nĩ ũgũthiĩ kwa mweri rĩu ndĩrarigwo kothi ta ĩyo rĩ mũndũ ũcio andĩkagwo wĩra kũ gũkũ thĩ rĩ gũkũ nĩ gũtũikaria tondũ ũkĩrigwo atĩrĩrĩ nũ ũramwandĩka wĩra rĩu no ũrigwo tondũ rĩu andũ akwandĩka wĩra ũnjĩkĩre atĩa na Ngaramathan rĩrĩa marona mweri kabandereba mũgithi ũrĩa wa tene rĩrĩa kĩgeithĩke mũthuri ũcio na ngĩgĩkora no tũrĩme kũndũ kũu rĩ nĩ agĩtwĩre gũkũ mĩgũnda nĩ kunderire ndakaire mũnana kũigua kwĩna kĩthio kwa mweri mũndũ ũrĩa mũndũ nĩ kĩnyua iratũ kĩnyua iratũ akiuga kwa mweri greens wonage mweri harĩa ũkorwo ũcomokete ũguo atĩ iguaga atĩ ngari hake kwa mweri Daima Gardens Moon Phase 4
Oi Kenyua. Kenya ko mutineria. Na mwere mweri ndothiraga ni gorogiaga.